Yes, we mwega mwiroreri wa Murori TV. Ngũnyitwo geni muthenya wa umuthi na ngwire. Ningeragio ninyu muroragira. Ndenda gukwira atiriri. Muthenya wa umuthi ndina mugeni. Na mugeni wa umuthi ni mutumia. Mutumia aranjira negereire tu maundu twiho na ena karugano kega na gathaka ka muturire wake. Mutumia aranjira atiriri. Kuria ahikite kwari mutumia mother in law wari mwaki wa kana gogwo kiriribi. Na hindi imwe ni agire kana kari na wonje karia mutumia ucio mother in law agetaga kiugu na tondu kana kau kari gake gatatu ari na tuhitu iriko kahika mbere gaciritwo kari muthuri wa baba wa father in law ko gake aria gatuire baba wa mugaciari gagatatu kari kairitu karia gacirirwo kari na wathe na riria mutumia uyu tondu amutwarite thibitari onire kana kau uria kahana augire nie ndingetuo kiogo nie ndingeciarwo kiogo na akimutigania thibitari na akiura ni karugano kathitu gacoka karehe mithako iho tondu baba wake nake baba wa mugeni wako umuthi nake ari thitima irumi mwaki haro undu ahikitie atumia 5 reke wigue karugano kandu aria mahikagia atumia makimateaga karugano ka uria ciana ituikaga affected na akariria we wina kihiko akariria we umete kwa muthuri wo akariria muthuri we utete mutumia tareke tigorukano ro mutumia uyu no tutaneka gumenyithia atiriri muthenya umuthi nturugamirwo ni kambuni itagwo New Day Lands Company aria makoragiria migunda andu aya kai magitumitwo ni undu waku we mena migunda mithaka muno migunda ikuria mwena wa Joska ingi ikuria mwena wa Sagana ingi ikuria mwena wa Matu ndungigwatia na migunda yao o migunda re size ile urenda kana ni eka kana ni makiria ma eka kana ni mugunda wa 50 by 100 nginya tatu nini migunda yothe mena yo hakinya ni bei kana ni migunda ya milioni cigana kana ni ya mbeca cigana tukirito igana yothe mena yo undu ngiheana kigwatio gaka wa kuigithia tondu marorete we murimi munene na we murimi munini we urutaga wira Saudi Arabia na we uikara kule US kana we uikara Canada na Australia ni makororete ndungiheana kigwatio gako ga kuigithia migunda ni rakura na rate nene muno bururi-ini witu wa Kenya migunda ni itengerete muno andu aitureke inde mwire tareke gwire migunda ino ihaha ingimeredia 300 kana 400 migunda yo last year irendagio ciringi 100,000 tanjira atiriri ona mwaka ti muthiru ni kiritie bei ikaukiuthania maita hihi ungigithia umuthi uyu na magutagio tubesa tunini ukaigirira tubesa tunini tutungi ukarihaga o kahora ugekora ni warikirie imagine ugekora ni warikirie mena migura nginya ciringi 180 nigukorwo ngiguthakira video all through video ini nigukuthakira advert yao nigetha wone migunda kuria iri no uria hana no uria ukurite no uria mithaka tamenya barabara icio ni twikite duo ati ni mahighway manene kuma Nairobi guthie Thagana thaa ici turathi na less than ithaa rimwe na nuthu ugakorwo kinyete kwanyu mugunda-ini the same applies to Matu Joska haha gukurite na rate nene muno ndungigwatia reke titikire kuigithia ni undu wa rucio ritu ni undu wa ciana citu reke ciana cia kwitikana uri atiriri kai mami wariku atumia aria angi makeigithia kai baba wariku atumia aria angi makeigithia reke tuikare thi tuigue ndumiriri ya wonjoria tucoke tuigue rugano rwa mutumia uyu oho we hau ina rugano rwaku hurira namba ya thimu twaranirie tuikare thi tuikare rugano rwaku ni rita rĩa kũrĩa mbere ukokirorera channel ino itika subscribe na kuhutia notification bell nigetha ugatuika wa kwigwatira rugano o muthenya ni ngurehagira rugano ta ruru karibuni sana tuigue rugano goko gwetagwo New Day Housing Limited reke ndimwire goko gwetagwo Ndovoini na Ndovoini twina project eretwo Summer Gardens Phase 4 reke ndimwira goko broti cito ni 50 by 100 kilomita 8 kuma haria hetagwo Joska broti cito no rihe kahora na no rihe cash wariha cash urariha 395 icio ni 395,000 wariha kahora ukariha 430 deposit ni 50,000 yani 50,000 balance ukariha na mieri 6 bei ino ito ni inclusive ya title D na maundu mothe kundu guku kwina mai kwina thitima kwina mathibitari kwina mashukuru na security ni very tight wenda kwaranaria na ithuĩ tuhurira namba ya thimu 0705 972854 warie na maboi kana 0722 75
1975 warie na ng'ang'a. Oho no twandikire email kuhitukira newdayhousingkenya@gmail.com. Wabici citũ ci harĩa Thika Town, Garissa Highway, Mco Plaza, second floor, room number 206, gatagati wa Thika Gateway Plaza na Shell Petrol Station. New Day Housing Limited, gũkũ nĩkuo mũciĩ. Yes, uhoro waku? Nĩ mwega mũno. Karibu sana kwa Mũrori TV. Asante. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũgenera mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu ngũkwĩhoya na gĩtĩo ũrore kamera ĩrĩa, ũkĩgeithie mwĩroreri wa Mũrori TV, ũkĩmwĩra we wĩtagwo atĩa, ũciarĩirwo kũ, tũthiĩ na mbere gũtũigua rũgano rwaku. Nĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Paulina Wangari. Paulina Wangari. Ehe. Na niĩ gũciarwo ndaciarĩirwo Thika. No tũrĩ anini baba witũ nĩ macokire magĩthama. Magĩũka Kĩnangobu. Agĩcoka tũkiuma hau. Kũu kwarĩ kwa mama wao, tondũ baba witũ matiarĩ na aciari. Magĩcoka rĩu mama wao agĩcoka akĩmũingata. Akĩmũingata? Baba witũ agĩthiĩ gũikara kwa mama witũ, brother ya mami. Rĩu kũu nĩkuo erereire. Hau nĩ acokire Ngai akĩmũrathima akĩgũra mũgũnda Naivasha kũndũ gwĩtagwo Nyondia. Rĩu agũra tũgĩthama kwa mama, tũgĩũka kũu. Rĩu hau tũkĩanjĩrĩria cukuru. Rĩu twĩ cukuru nake mami witũ nĩ aigĩirwo wĩra wa thoko nĩ baba, Naivasha town. Agĩcoka tũkĩandĩkĩrwo mũirĩtu wa wĩra o wa hau itũra, warĩkĩtie 7. Rĩu twĩ hau baba nĩ magĩire ndũgũ na mũirĩtu ũcio, na akĩanjia rĩu kũherithia mami na kũmũhũraga. Mbara tũtaramenya nĩkĩ oka ũtukũ agokĩra rĩu kwa mũirĩtu ũcio, oka rĩu akanjia kũhũra mami ũtukũ. Rĩu ithuĩ tũkĩanjĩrĩria mathĩna hau na kũmakaga, tondũ ta rĩu niĩ hakwa ndiakomaga, tondũ nĩ ndetigagĩra mami ndagoke agũthwo ũru nĩ baba. Tondũ ũhũragwo mũthenya? Baba uma kwa mũhiki agĩũka, baba andĩkĩtwo wĩra wa rori, rĩu nĩ okaga na rori ĩyo. Ũguo rĩu yakinya na hau ha mũirĩtu ũcio rĩ, nĩho yarũgamaga, tondũ mũirĩtu ũcio arutaga wĩra gwitũ akĩinũkaga. Mami oka hwainĩ rĩ nake akainũka. Rĩu mũirĩtu ũcio baba okaga akarũgamia ngari hao. Rĩu akiuma kũu kwao rĩ, arĩũka ta thaa 7 cia ũtukũ. Rĩu nĩwona rĩu niĩ hakwa ndiakomaga, tondũ okaga akanjia bunjo. Twarĩ na mbũri nyingĩ, rĩu rĩngĩ nĩ citeng'eranirie ciauna ngiri, tũgũka kũkĩria ũtukũ tũirige ngiri icio na ũtukũ, na rũciũ nĩ tũkaroka cukuru. Rĩu ithuĩ nĩ twakĩrerirwo na mathĩna macio ma kũmakaga nĩ ũndũ wa baba witũ kũhũraga mami. Arabu rĩu hĩndĩ ĩmwe nĩ gwakinyire akiuga ndekwenda mami, na agĩta athuri akiuga mami acokio kwao. No ithuĩ nĩ ambĩte agatwĩta kando, agatwĩra atĩ ona tuge tũtikwenda gũthiĩ na mami, na agĩtũra ũrĩa kuga nĩ egũthiĩ na mami nĩ ekũmũhũra. Ũguo rĩu ithuĩ ona hĩndĩ ĩyo athuri me hau agĩkiuga we ciana ciake ndarenda cithiĩ, na akiuga onao mangĩtwo matiendaga nyina. Tũgĩgĩtwo na tondũ ũrĩa ithuĩ twerĩtwo nĩ baba nĩ tũkũhũrwo, tũkiuga tũtirenda gũthiĩ na mami, no he my sister ũmwe waugire nĩ egũthiĩ na mami, na baba nĩ amũgũthire mbere nginya mbere ya athuri, akĩmũgũtha rũhĩ, tondũ ũcio nĩ akararanirie nake. Nginya athuri nĩ marakarire na makĩmwĩra ũguo tiguo mũndũ ekaga, mwana nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩtuĩria itua, tondũ we wauga metwo morio, na arĩa makiuga nĩ megũtigwo nĩ magĩtigirwo. Ithuĩ nĩ twagĩtigirwo na baba, na ũcio my sister nĩ mathire na mami. No inyuĩ mwatigwo no tiguo mũkwendaga? No tiguo tũkwendaga. Rĩu mũhiki ũcio mũirĩtu ũcio witũ ũcio wandĩkĩtwo nĩ baba witũ wa wĩra, mami aingatirwo rũcinĩ na akĩneo athuri, nake mũirĩtu ũcio akĩhikio hwainĩ. Agĩũka rĩu kwa nyũmba? Kwa nyũmba ya mami witũ, nginya nguo cia mami nĩ ekĩraga, na nĩ ndaiguaga ruo rũingĩ mũno. Rĩu mami witũ rĩrĩa athire, ithuĩ nĩ twambĩrĩirie mateso, tondũ ithuĩ nĩ ndirikanaga twahũragwo, kũrarĩra, na baba nĩ arehaga irio. No ithuĩ nĩ twararagĩra mũno maita maingĩ, tondũ mũtumia ũyũ atindaga kwao. Arabu hwainĩ ũyũ ũhikĩtio? Rĩu wahikio nĩ baba. Hwainĩ oka rĩ, agoka akanjĩra hiũhie maĩ, ngamwĩkĩra kĩraĩ, akanjĩra ndĩmũthambie magũrũ. Rũcinĩ ithuĩ tũgĩthiĩ cukuru na twarĩ anini, tweragwo tũthiĩ na iria tũthiĩ tũgĩtwaraga ndĩri, na tũrĩ ciana cia standard 3.
nĩ twathire tũgĩgĩkorwo ũguo na mathĩna, niĩ rĩu tũgĩkĩneneha, baba nĩ acokire agĩtũruta cukuru ĩrĩa twathomagĩra, agĩtũrehe Naivasha DB, nĩkuo ithuĩ rĩu tũkĩanjia gũthomagĩra kũu. My sister karĩ ho hĩndĩ ĩmwe, tondũ ithuĩ rĩngĩ twarugagĩrwo gĩtheri gĩtarĩ kĩndũ, na ti irio gũtarĩ, na rĩngĩ ona gĩtigwakĩrĩrio, gĩatherũka hanini nĩ ũguo. Rĩu hĩndĩ ĩmwe my sister nĩ agũire cukuru nĩ kũhũta ge kanini. Rĩu headmaster wa cukuru ĩyo etagwo Mr. Paul. Paul ũcio nĩwe warĩ hĩndĩ ĩyo headmaster wa DB. Akĩũria nĩkĩ mwana ũcio agwa, tũkĩmwĩra nĩ kũhũta, agĩtwĩta, agĩtũria mũrĩ a nyina ũmwe, rĩu niĩ na my brother na my sister ũngĩ na rĩu kau. Tũkĩmwĩra agĩtũria rĩu mathĩna maitũ, rĩu tũgĩkĩmwĩra ũrĩa mami witũ aingatirwo na ũrĩa ithuĩ tũherithagio. Mwarimũ ũcio akiuga tũcoke kũheagwo irio, akĩoba tũgũragĩre ranji. Tũkĩanjia rĩu kũrĩaga ranji, rĩngĩ akera mũtumia wake atũhe irio agatũtwara gwake agatũheaga irio. Mwarimũ ũcio nĩ akorirwo arĩ ũteithio mũno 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 harĩ ithuĩ. Na my sister hĩndĩ ĩyo kwa cambire akĩmũgũrĩra karia na kamũgate, rĩu my sister akĩhota kũrũgama. Rĩu ithuĩ nĩ twagĩkũrire ũguo na mathĩna. Niĩ ndĩũraga thambagia mũtumia ũcio magũrũ, na nĩ acokire akĩgĩa mwana, niĩ ngĩtuĩka no ni ngombo ya mwana ũcio wake ũrĩa aciarire mũkũrũ. Tũgĩikara, na tondũ rĩu baba witũ ndarĩ na aciari, nĩ aikaraga na brother yake ũrĩa warĩ mũnini. Brother ũcio wa baba nake akĩhikanĩria gwitũ. Rĩu nĩwona aya rĩu nĩ ahiki erĩ me gũkũ mũciĩ, na ithuĩ rĩu haha twĩ ciana cia gũtigwo, ithuĩ nĩ twatecwo. Rĩu ningĩ moka manyitana erĩ, tũgĩtecwo mũno, tondũ niĩ ta nĩ ndirikanaga he hĩndĩ baba witũ, niĩ ndaumire cukuru ndaikagĩrĩrwo gatheri kanini mũno kabakũri ũguo, gatheri kau ka white gatarĩ na mboco. Rĩu niĩ ngĩkora kaigĩrĩirwo hau metha-inĩ riko, ngĩoya ũrĩa mũndũ arĩaga kanyau gagĩũka, ngĩgaikĩria ũguo, aya gakĩrega, ngĩgaikia na iteke ũguo. Rĩu riko ritũ rĩrĩa rĩabĩcĩte rĩ, mũndũ akiuma na ngĩti ũguo rĩ, nĩ ũramuona. We nĩ onire baba no niĩ ndionaga baba, na ndĩona nguo cia cukuru na ndiarutĩte nguo cia cukuru. Rĩu mũtumia ũcio wa baba mũnyinyi, rĩu hau nĩ wambĩrĩirie kuga we Paulina wĩ mũtũrĩku mũno, rĩu nĩkĩ woragĩra nyau, nyau amĩũria kĩo, rĩu auma cukuru rĩ, nyau nĩkĩ mwekana. Baba ona ndendire kũmenya nĩkĩ gĩathiĩ na mbere. Okire akĩruta kĩmũcibi akoragwo nakĩo kĩarĩ na mbeca ciakoragwo ho tene cietagwo ndururu, ti ndururu, ingĩ ciarĩ na karaundi, karima karaundi. Kĩmũcibi kĩu gĩakoragwo ũguo, angũthire guoko gũkũ haha, hera, akĩngũtha guoko gũkũ haha, kahĩndĩ gaka gagĩũka na haha, tondũ okire ahiũrĩtie ũguo. Niĩ ngĩigua ruo itarĩ ndaigua, ngĩrĩra kĩrĩro kĩarĩ kĩnene mũno, na ngĩmwĩra nĩ anyuna guoko, ona ndambire kũndora. Rĩu nĩguo rĩu o rĩmwe rĩ, agĩũria atĩ na nyau ĩyo yoragwo ĩha, akĩona kanyau gaikarĩte harĩa metha-inĩ rungu, agĩgeta kanyau gatirĩ na thĩna. Hai nĩguo oririe mũtumia ũcio atĩrĩrĩ, na we nyina anga rĩrĩ nĩ nyau ĩrĩkũ yoragwo nĩ Paulina? Akiuga ĩhĩ, nĩ mũtũrĩku mũno. Rĩu baba nĩguo onire guoko nĩ kwanjia kũimba, nĩguo anjoire akĩndwara thibitarĩ. Rĩu tũgĩthiĩ thibitarĩ rĩ, nĩguo rĩu akĩnjĩra ndigathiĩ kuga nĩwe wangũtha, njuge ngũire cukuru. Rĩu niĩ ũguo akĩnjĩrire noguo ndakiugire, na nĩ ndakĩohirwo na guoko ngĩgĩthondekwo na gũkĩhona. No nĩ ndagĩire na ruo rũingĩ mũno, na kũiguaga ndĩ mũmene, na kuonaga niĩ ta itarĩ kĩene. Rĩu no baba witũ mũnyinyi ũcio wahikĩtie mũtumia ũcio rĩ, arĩ mwega mũno na nĩ anyendete. Rĩu niĩ nĩ ndahotaga kũmũhingũkĩra ngoro na ngamũhe mathĩna makwa, na ngamwĩraga nginya mũtumia ũcio wake rĩ, ũrĩa tũtecaga mena mũtumia ũcio wa baba, no baba rĩ ndendaga gũthikĩrĩria. Rĩu baba witũ mũnyinyi nĩ ndahotaga kũmũhingũkĩra ngoro, tondũ we ndaikaraga kũu, onake no amenetwo, no aigua rĩu ahikanĩirie gwitũ na ndarĩ wĩra, rĩngĩ nĩ kĩbarũa harĩa athiĩ, rĩngĩ agathiĩ nakũu agaikara ta thikũ igĩrĩ agacoka agoka. No mũtumia wake tũikaraga nyũmba ĩmwe, tũrĩaga nyũmba ĩmwe, tũrĩaga kĩndũ kĩmwe, tũrĩaga indo imwe, no marĩaga ciao special, ithuĩ tũrugagĩrwo citũ special, ciana cia mami witũ. Rĩu nĩ twagĩkũrire ũguo na mathĩna. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩmwe rĩ, rĩu ndĩ kairĩtu ta ka mĩaka 14 hau rĩ, nĩwona rĩu nĩ nduĩkĩte ũũ, nake nĩ agĩa mwana na nĩ okĩte na mwana no wakĩrĩ o wa baba witũ mũnyinyi. Rĩu nĩwona ciana nĩ ciahinga ithetũ, nake nĩ oka na nĩ agĩa ciana. Rĩu
gũgĩtuĩka niĩ nĩ rĩu ngombo ya ciana ici ndauma cukuru nĩ gũka gũcithambia no na rĩu ũrĩa mũkũrũ nĩ my brother na my brother kĩhĩ gĩtingĩkĩrwo gĩthambie ciana rĩu niĩ nĩ ngombo ya gũthambia mũtumia wa baba kũmũthambĩria mwana niĩ ndauma cukuru nĩ nyanjie kũrorania na ciana gũcithambia rĩu mũthenya ũmwe nĩ ndarakarire ngiuga niĩ na ndigũthambia ciana icio na hatirĩ wĩra ngũruta tondũ ngĩndatuĩkire ndauma cukuru hatirĩ na ũndũ ngahota na kaũndũ gothe nĩ niĩ rĩu rĩ akiuga atĩrĩrĩ na baba itũ mũthenya ũcio nĩ okaga akiuga nawe reke thoguo ke ngũka gũgũcuka na ngũkũigĩrĩra kĩgenyo ũkũhũrwo ũrore hamwe na nĩ ũndũ ũrĩa baba tũhũraga rĩ rĩu niĩ nĩ ndetigagĩra haro ya baba ndorire ngĩthi gwa kairĩtu kangĩ hwainĩ kairĩtu kau nako rĩ twĩ cukuru rĩ nĩ kanjĩraga atĩ mami witũ arathire gwa tata ekũnina thikũ ithatũ rĩu ngĩmenya kũu kwa mũirĩtu ũcio etagwo Mwĩhaki ngĩmenya kwa Mwĩhaki rĩ nĩkuo ngũthi kũrara na thi cukuru ya rũciũ na ngue uniform rũciũ ngaroka cukuru niĩ rĩrĩa twathire kũu kwa Mwĩhaki rĩ waigua mamu wao ndarĩ kuo niĩ tũkĩrara tũkĩruga tũkĩrĩa akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũthi tũtwarĩre brother yake irio twathi kwa nake makĩrĩ na tũthingira tũgĩgĩthi kwa brother yake twathi kwa brother yake rĩ nĩ arĩkĩtie cukuru na akĩruta kosi ya gũthondeka radio niĩ tũgĩgĩthiĩ na mũirĩtu niĩ rĩrĩa twathire kũu rĩ mwanake ũcio akĩngiria kuma akĩnyita kĩa hinya anyita kĩa hinya rĩ niĩ hau rĩu nĩho maica makwa magarũrũkĩire tondũ niĩ nĩ ndagĩire nda na niĩ hatirĩ ũndũ ndoĩ ona ndianjĩtie kuona period ũguo niĩ na kũgĩa nda ndiamenyaga atĩ kũgĩa nda nĩ kuga atĩ hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka ta igana ũguo ndĩna mĩaka rĩu 14 okay nĩ ndagĩa nda na niĩ ndũgona mathĩna marĩa me gwitũ na ngũrĩire haro na kuo gũkũ maũndũ marĩa ndoka gũkora tondũ ngũraga ndigũke kũhũrwo nĩ baba rĩu niĩ rĩ niĩ nĩ ndaremirwo nginya nĩ gũthi cukuru tondũ nĩ niĩ ndaiguaga ruo mũno tondũ niĩ rĩu niĩ ndarĩ banjini ndoĩ na ndogire na ndikuga ndĩrera niĩ ndirĩ nginya wa kuga rĩu ona ndirĩ wa kwĩra no niĩ rĩ ndetereire mathaa marĩa cukuru niĩ ndatindire kũu ngĩrĩra rĩu mwanake ũyũ akĩgeria gũthaitha rĩu niĩ ndĩrona rĩu niĩ ona rĩu ngarigwo nĩ nakũ nginya rĩu ngĩona Ngai nĩ athũire tondũ rĩu niĩ ona ti gwitũ kwega rĩu nakuo gũkũ ndĩrokire kũrĩra nakuo maũndũ marĩa ndekwo niĩ rĩ nĩ ndacokire mũthenya ũngĩ ngĩthiĩ ngĩinũka cukuru ĩkiumĩra ngĩkĩra uniform niĩ ngĩinũka ndorio rĩ niĩ ngiuga ngiuma ndaire kwa Mwĩhaki nake Mwĩhaki nĩ ndamwĩrire niĩ worio uge ndaire gũkũ kwanyu no ndakĩhũrirwo nĩ baba tondũ nĩ agĩũkire na agĩkora niĩ ndirĩ kuo na nĩ ndacaririo kũrĩa ndeciragĩrio ingĩthiĩ rĩu kwa mũirĩtu ũcio tondũ kwarĩ haraihu rĩ ndingĩekire atĩ na gũtirĩ mũndũ niĩ nderire na niĩ ngĩenderea na cukuru tũgĩgĩthoma niĩ rĩ ndiramenya niĩ nĩ ndakĩgĩire nda tondũ na ndikĩũĩ kũgĩa nda nĩ kuga atĩ ngĩikara niĩ rĩ ngĩanjia kũrwaraga ndanjia kũrwara rĩ ngĩgĩtwarwo thibitarĩ ndatwarwo thibitarĩ rĩ rĩu nĩ gũgĩtuĩkire niĩ ndĩna nda Kai rĩu niĩ gwatuĩka no agũtwara thibitarĩ nĩ baba wanyu nĩ mũtumia wa baba Ngai gũka akĩnumaga we wĩ njangiri wagĩire ihu rĩ no njugaga niĩ ngĩrumwo na niĩ hatirĩ ũndũ ndoĩ niĩ na ndarĩ wa kanitha na ndarĩ mũhonoku ndarĩ wa assembly niĩ ngĩrumwo ngĩũka ngĩrumagwo agĩkinya ũguo rĩ mwareguo rĩ atuĩkire mũmaraya we ona agĩta tukiuma gwitũ tũgĩũka cukuru gwitũ twĩ DB rĩ twahĩtũkagĩra prison ya Naivasha ũguo rĩ rĩu ithuĩ nginya bungwo twacũnganaga nao hĩndĩ ĩyo rĩu njĩra ndĩahingĩtwo rĩu twahĩtũkagĩra thĩinĩ kwa ithuĩ ciana cia cukuru ona iria nĩ twaragwo rĩngĩ tũthiĩ tũkĩendagia kũu rĩu nderagwo atĩrĩrĩ ũyũ na ihu rĩrĩ nĩ rĩa thigari cia prison niĩ ngĩrumwo baba ndĩ kairĩtu kanini rĩu njĩra mwana wa mĩaka 14 ningĩ baba mani akĩnuma akĩhũra nĩguo mũtumia ũngĩ okire akĩmwĩra mũndũ ndahũragwo koba na nĩ mũritũ rĩ ndahũra mwana ndahũragwo mũritũ na tondũ niĩ ndarĩ mũtumi mũno tũindo twa kuruthi na moko rĩ nĩ ndatumagĩra atumia rĩu atumia aingĩ nĩ manyendete mũno na nĩ ciana ici cia nyina wa gĩtaũ rĩ nĩ ciatecekire mũno kuma mami wao athiĩ niĩ rĩu ngĩgĩikara na nda yakwa ngĩtiga cukuru rĩu rĩrĩa yamenyekire ngĩgĩikara mũciĩ no gũtecwo rĩu ona nĩ hĩndĩ mateco mekũingĩha wĩra ngũrutithio ta bunda gũtirĩ ũndũ na kũrumagwo niĩ rĩu nĩ ndacokire ngĩtwarwo thibitarĩ ndigĩtie ta wiki 2 kana 3 ndatwarirwo thibitarĩ ĩtagwo kwa Ng'othia na gũkũ kĩrĩa North Kinangop Hospital nĩkuo ndatwarirwo ngĩtuĩka ngũthi gũikara kũu no ona ndĩ kanini mũno rĩu ngũtuĩka njikare kũu nĩgetha ndorwo nĩ ndagĩtarĩ ngĩgĩkoma kũu baba akiuga thibitarĩ nĩ ekũrĩha hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndagĩire mwana rĩ
ndaikarire wiki 2 ya gatatu niguo ndagĩire mwana ndagĩa mwana rĩ aciũma rĩu arĩa ene a mwanake rĩ magĩũka hau nĩho mangĩrĩire thibitarĩ rĩu hau nĩho niĩ ndahikĩire. Kahinda gaka ũkũrumagio nĩ baba wanyu ũkĩrumagwo rĩ matigũkũrĩtie? Nĩ ndoririo no baba akiuga atĩrĩrĩ tondũ mami wa mwanake ũcio arĩ mũũru rĩ baba akiuga ndangĩgorana na mbarĩ ya Wanjirũ wa Kimani na ndekwenda ũhoro wao. Akiuga kũu ona mwanake ndetirwo na kũharwo ihu ningĩ ona Kĩnyararo nona kĩrĩ oho na rĩu ningĩ baba nĩarona ndĩ mũnini rĩu arenda njikare mũciĩ nduĩke ngombo. Haya rĩu niĩ rĩ ndagĩthi na ndagĩa kana gakwa kahĩĩ na rĩu arĩa magĩkiuga mwana egwĩtwo kwao ngĩgĩgatua ithe na rĩu niĩ ngĩgĩcoka ngĩkiuma mũthenya wa kũgĩrwo thibitarĩ nĩo mokire makĩngĩra ngĩthiĩ kwao. Baba wanyu ndegũka? Gũtirĩ mũndũ witũ wokire na nĩo maugire nĩ megũka rĩu na kũrĩa mũciĩ nĩ mararanĩria kwanza rĩu arĩa maigire mũtumia ũcio ciana 2 icio nyina wa mwanake ciana anake 2 nacio ngĩothe nĩ airĩtu ũguo rĩrĩa aiguire nĩ kahĩĩ rĩ nĩakenire mũno akiuga mwana nĩ witũ rĩu oka thibitarĩ kũgĩra mwana nĩ ambe amũroranie onerũ akiuga mwana angĩira rĩ tũngĩmenya ti witũ kĩmũrorania akiuga magũrũ nĩ mao akiuga gambutu nĩ ciao me mbutu nene akiuga ũyũ nĩ witũ ngĩgĩkuo ngĩtwarwo tũgĩkĩinũka niĩ ndainũka nĩ ndakĩrugĩirwo ngĩgĩikara nĩ ndacokire rĩu twaikaikara rĩ ngĩanjia kũrumagwo nake nĩ mũru arĩ mũru mũno mũtumia ũcio nĩoĩ itũra rĩothe nĩ andũ rĩu ningĩ nĩ ndanjia na mũthuri ũyũ wakwa nake ndarĩ wĩra nĩ ciĩbaro harĩ ona na no mwanake mũnini arabu etuaga thitabu tondũ athomeire Nairobi ithe arutaga wĩra Nairobi rĩu nake na nĩ wagwathwo nĩ nyina niĩ ngĩkĩanjia tũmateco ngagĩkirĩrĩria ngathiaga ngarĩmia ngoka ndaigua kũndũ kwĩ mabuti ngathi ngarĩmia ngoka rĩu niĩ nĩ ndagĩcokire kuma hau rĩ ngĩgĩa kana ga kerĩ ngĩgatua baba witũ tũkĩmenwo na kana kau gakwa rĩu gaka ndatua baba witũ tondũ rĩu ti rĩtwa rĩao nĩ ndacokire Ngai ningĩ akĩndanahĩra ngĩgĩa kana kangĩ kairĩtu rĩu thĩna wakwa wambĩrĩirie rĩu hau mũciĩ ũcio rĩu tiga maya mangĩ marĩ itherũ mangĩ marĩ kĩonjo niĩ ngĩgĩa mwana ũtarĩ mwega ngĩgĩa mwana wĩna mũtwe mũnene na wĩna kĩronda haha ng'ong'o pole niĩ hĩndĩ mwana ũcio naumire na magũrũ rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩragĩa mwana ũcio rĩ nĩguo ndĩna mĩaka wa mbere ndagire tuge rĩu ngĩciara nĩ ndakorirwo ndakinya 15 gaka kangĩ ngĩciara ndĩna 17 gaka kangĩ nĩguo rĩu gaka kairĩtu nĩko ndaciarire ndĩna mĩaka 18 nĩ ndendire kũragwo nĩ kana kau no igua mũtwe nĩ mũnene kaumĩte na magũrũ na nĩ gathiĩte nginya kĩoronda rĩu hĩndĩ ĩyo ndagĩire rĩ nĩwe wandwarire thibitarĩ mũtumia ũyũ mũndũme hatirĩ we nĩ ana kĩgege ũguo ndarĩ ũndũ atĩ we acugurikaga rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ndetire nyina rĩ agĩkĩndwara thibitarĩ agĩkĩrwo eterere niĩ ndakĩthire ngĩkĩgĩa kana gakwa niĩ ndiakĩmenyaga niĩ mwana ũrĩa akĩhana ndagĩtarĩ akiuga mwana okĩte na magũrũ ndagĩtarĩ mwakĩrwo ahihinyĩre haha nĩgetha rĩu mwana no igua aumĩte na magũrũ rĩu mwana abũcwo kuma hĩndĩ ĩyo mwana aumire rĩ ndagĩtarĩ akiuga Ngai mũirĩtu ũcio na nĩguo agĩa na ruo rũingĩ rĩ magĩa mwana kwanza ahũthĩrie kiugo kĩũgũ ndagĩtarĩ ũcio nĩguo augire niĩ ndirahota nginya gũkĩria mũtwe nginya one kiugo gĩkĩ gakĩhũrwo no rĩu gĩra kaninamanĩtio gwake kĩhũrahũrwo harĩa kana kahũragwo na gũkũ thutha rĩ hau nĩ ndonire gagĩcoka gagĩkomio harĩa hĩndĩ ĩyo tene ngagũthiĩ kana nĩ ciana icio gũtarĩ tondũ nĩ ndĩgĩcionaga nĩ nyingĩ mũtumia ũcio rĩ nyina wa mwanake rĩ agĩtwo rĩrĩa okire rĩ akĩonio mwana rĩrĩa onirio mwana rĩ augire atĩrĩrĩ nĩ gatũ nĩ kairĩtu niĩ ti niĩ kĩu niĩ ndiciaragwo hana ũguo na akiuma na agĩthiĩ ndagĩtarĩ akĩmũria atĩ Ngai tondũ nĩamenyire rĩu nĩwe ũgũtuagwo akĩũrio nĩ ndagĩtarĩ Ngai ona ndũngĩenda kũmenya nyina mũrĩa waciara mwana ũcio wĩna mũtwe ũcio ũigana ũguo ahana atĩa ona ndũnangĩmwarĩria ndirĩ na wĩra nake na agĩthiĩ nĩngũthiĩ kwĩra andũ ao Mother-in-law haya agĩthiĩ athire akĩgera gwitũ mũthiĩ thibitarĩ mũkone Paulina aciarĩte mwana wĩna mũtwe ũigana irenge ũcio na ndiũĩ kana nĩ agetwara Ngai baba witũ mũnyinyi we wakorirwo rĩu ũcio
no ucio riu twendanite baba munyi akigua kieha akira mutumia ake ndauga thaa ici mukira muthimo karore Wangari anjitaga Wangari to ni ndutwo mami wao muthimo rore Wangari tondu nie cimerio ndaigua mutumia aciaria ndinaigua yangenia magigiuka mutumia ucio na ndanguriire ona gacai nie cai ndaheirwo ni jirani uria twariganitie hau ndiraiguire nginya ndagitari mutumia umwe wari mwega muno agithia kindehera cai akinjebe ndondo na twatari na mwene nake nguhe gacai mundu ni anyua gacai ndekahehuka nie no ndireyumiriria nie no ndacokire ngigithii ndatwarwo gitanda-ini ngireherwo mwana wakwa nie ni ndaririire Ngai muno no ngimuria Ngai wahe ruo ruu ruothe wacoka wahe mwana uyu to uyu no ni uwi gitumi kia maundu maya mothe Mwathani ni ndaririre muno na ngigua ruo ngoro na riu ngirigwa atiriri ndirainuka tondu ni nderwo nginya ndikamutue ri ndagitari akinjira mwana uyu turamutue etagwo atia kinetagwo Grace Wanjiru niwe rikiandikwo riu nie thina wakwa wari riri kugirwo nie ndagirirwo ni andu aitu thibitari no ndatwarirwo kuo kuria kuu gwake haya mwana uyu nie ndingihota kumunyita ni mutwe kurituha nie ngigithie thibitari aya ni manjirire atiriri ona waikara ta mweri umwe ri nitugoka tukuhe marua mwana uyu mutware Naikuru nie ni ndagithire na ngiinuka nie ndiahiuhiirio ni mundu kahe gaka gakwa gakuruga ngitunywo gatikahutanie na mwana uyu kiugu gaka gatuitwo muthuri wake akiuga kau gatiguikara guku riu nie twaikaraga na gaka kahi gaka nduite baba na riu kana gaka gakwa muthuri ri ni riu ni ari okuo no titekuo no we riu ri gwakinya ni guthi handu ndangenda tutwarane ndakoneka ni ithe wa mwana uriku uyu riu nie ni ndehangagia na mwana wakwa riria botie sorry mam ndu gukurenga riria magutwarire kuria kuma thibitari ri mutumia ndanakureka ndanauga uthie na kuu gwake ndiaregire gwake ndaugire ndigathi no kindu kiraugire we ndagatuo na ndekunyitanira na kiugo naigua mwana uyu areta kiugo atuitwo we ndakuguruka augire tiwe ona mwana ucio ona kwaugire we tiwe Mwathani nie kuu riu ndaikaraga na hinya wa Ngai na andu aitura no ria wonu agiuka kuu mutumia utamutini ndikana haria atumia ri mari ega muno manyitirire no mwe ni arega gukua Ngai twamuhurukia oro acio nio mokaga makandehera nginya gia kuria nie ri mwana ucio ni acokire agiikara mweri wa thirari ngira muthuri baba itu akihe mbeca riu baba ni aringirwo ni tha tondu ni araririo ni baba munyinyi ni acokire na andu aitu na ni mararia miario nginya angi makoragia kai mwana wa atari aciari nie mwana wakwa ndangiikara mucii ta ucio kule riu hikite riu baba nginya akeragwo ni athuri mwana uyu waku ri fiu waheanire mwana waku kari kumuheana wa muheanire ature atecagwo riu ri nie ri ni ndaoire mwana ucio ndio nyiki mami witu ri ngithii gucaria mami witu nigetha agoka kundwara Naikuru tondu nginya Naikuru no nie ndimiui mami witu ni okire tugithii nake Naikuru nigetha nginya ahote kundeithia mwana uyu tugithii Naikuru tugikiuririria thibitari tukinya kuria tugutwarwo mwana ucio no nie ndagitari wa ndakorire ri erire mami anyingatire nja akira mami atiriri muiritu waku tondu ndirona ni munini ri na ndirona ena wendo wa mwana wake ri nie ndirarigwo uria ngumwira no mwana uyu ri ndangiikara uguo ri oyo mwemwiririe muthi mucoke mucii no umwire atiriri ahuruke mucii na atige gutinda agitwara mwana thibitari uria twamuthima ri mwana uyu ndangihona ndeguikara nie ri mami akiona hatire bata wa kuhitha tondu mami nionaga ni nyonete maundu maingi kuma ndi munini riria mami atutigire maundu maria nyonete mami akiona riu uyu noguo ekuremwo ni kumiriria mami akiona ni wega njire nie ngigiikara na mwana wakwa nie ngarumagwo ni mutumia wake hituka hau akanuma kiugo gitire kirakua riu niki kiu igaga hau ucio ni agagutahira mai kana akunire ngo kana akuthambirie indo ni waki ucio riu nie ngoria Ngai ati mwana uyu ni ngukiuraga ni mburi nie ndaikarire na mwana wakwa na nie hindi imwe ri kana gakwa ni kahurukire kanina mieri 3 pole kahuruka ri nie ngegeria kuongithia kana ngona gatirokira ngiona nie ndirona mundu muku uguo riu nie ndirarigwo atiriri niki gitaratumuke ngigeria ndi nyiki utuku
Ngigeria kumuinainia ai nie ngiona mwana uyu ri riu uria ni aranjia ni ta kuhondera ndamuhutia ngona ni arahondera na ti ndakoragwo guo. Arafu ngiona riu haha karonda haha kanyamu-ini gaka haha guo ri hakianjia kuma mai makianjia kuma tari mathugumo makianjia kuma tari kioro mai riu makianjia kuma ngiona ti kawaida. Nie ri ni ndathire gugiuka gukia ri riu ngimwita Ugitao ucio mami wa muthuri ngithi ngimwira nguka gugwita uke undorere kana keho tondu nie ri ndirona dalili njega. Anjiria nie tingioka kuona kiugo onake kwithe tiguo agakohereria thina ona ndwagiturirwo ni moko muno ni gutura mukuraga Kai ndokire nie ndathire gwita mutumia ungi niguo anjirire mwana uyu ndariho. Riu rucini rira gwakire rira aiguire mwana ndariho ri gugituika riu ni tukimenyura mwana eguthikwo. Augire mwana ndeguthikwo gwake, kiugo gitingithikwo gwake. Nie ndoire mwana wakwa na tumatauro ngikua nginya gwitu mwana agithikwo gwitu. Baba itu niwe watuheire kaburi ga kiugo. Baba agikiuga onokorwo ni kiugo ri giciaritwo ni mwana wakwa twathikire mwana gwitu. Wa munyinyi ri ni ndaririre muno ni maundu maria mutumia ucio aririe. No baba itu munyinyi anjuririe atiri Wangari riu tondu ni urarira uguo ri urendaga Ngai aheo mwana uyu ko tiga we okorwo wende gukuhe angiraheire Ngai augite mwana uyu ni waku na mutharaba uyu ni waku tondu ni ukuma na Ngai ni onete we ni ukuhota gukua mwana. Pole mama. Mwana wakwa agithikwo. Mutumia ucio ndokire mathiko no andu a itura ni mokire mathiko na kieha kiria kiari kinene kuigua ati mwana ni agiria athikwo gwake. Muthuri wake ni okire na ni anyendete muno akiuga mwana ucio ndaguthikwo gwitu eguthikwo gwake tondu ni thakame yao. Akimwira amwirire okorwo mwana ucio eguthikwo kuu anjohe ahikie nduike muka nigetha mwana ucio athikwo kuu. Father-ini ro erwo akorwo ni aguthika mwana ucio akuhikia ri mwana ucio ugire angikorwo mwana uyu ni thakame yakwa ndeguthikwo kwa mutumia ndina mugunda wa ika 7 mwana wa guthikwo guku. Akiuga okorwo eguthikwo guku no oire bauri no muhikie atuike mukaguo nigetha mwana ucio athikwo guku. No okorwo ti uguo guku gutiguthikwo kiugo. Kahinda gaka gothe muthuri gweku Hindi no riu nie mwana agiuka gukua ri ni egundu acariirio wira nigetha njeherere. Ni mamu wao. Na kuu naku agithii akigia na muhe muiritu maturaga mendu magithii magikioyana. Nie ngiikara na mathina makwa. Ni aguka mathiko? Aca. Ndokire mathiko. Mundu uria wokire mathiko ni baba wao na ni aririre muno. Muthuri waku ndokire mathiko? Ndokire mathiko ona atagitirwo na nie ndie kuria ri na hindi gutiakire thimu. We ndui kuria rutaga wira? Nie ndioi. Na ni amenyire mwana ni akuite? Acokire kumenya riu mwana athikwo ri niguo acokire agitumanirwo. Ni angiatumanirwo tondu akuria atwaritwo ri hari andu mangiatumirwo mathi mamwite no nyina augire niki kiu muriu aretirwo ndegutiga wira uria araruta nigetha oke. Ndeuka guthika kiugo? Ndeuka guthika kiugo. Naigua nginya giathikwo gwitu nie ndiakimaki ni twagithikire mwana na baba itu munyinyi ni anyumiririe muno ona baba Ngai ni amuhutirie na riu na ngimegathanduku gagithondekwo gwitu kwari na mbao na tugigithika kana na andu atumia itura ni mokire aingi na makirira muno kiriro kiaririrwo kinene no matiariraga niki marira ni ruo ni ciugo iria mutumia ucio aririe na nginya tugikagire nginya atumia ni makire mwe ni wanjohithia ndohirwo ndagakuire uguo mutumia mwe ni wanjohire na thutha akinjira ikurukaga ni turoka tondu tu no tumanite nawe tukurumwo guku turore tutiguikara na thayo tondu na ndendaga kuona mwana mundu agika hindi kahurukite nini ndagakuire ngiohwo uguo nginya atumia itura matirenda kuonekana nawe ni kurumwo ni kurumwo riu makinjira ni meguka tondu ni gwitu no ko ni kuu matingiokire riu ri mwana ni twagithika riu baba niguo arorire akiona akinjira na ni Paul na ithi ni ndiakurite ni mutumia ucio ni tutingenda uthoni wake tondu ni ndirikanaga he hindi nyambe ngucokie na thutha nigetha baba auga matingihotana ri ndathie kuu ri ona ni ndagia kana ithi matiangira thibitari he hindi aheire irie rinyuitwo ni nyau riu ni ndarakarire na ngihira baba riu ri
na baba rĩ akiuga nĩ ekwenda kwaria na mũthuri ũcio wa kũu, no mũthuri ũyũ ndaragia nĩ gũikarĩrwo. Haya rĩu baba hĩndĩ ĩrokire makĩaria na mũthuri ũcio na akĩmwĩra atĩ nĩ niĩ mwana ũyũ wakwa ti kũnema nemete na niĩ ndikwenda acirecwo, no korwo nĩ iria rĩ, iria nĩ rĩriumaga gwakwa rĩ akarehe, no ndakanaheo iria rĩnyue nĩ nyau. Na mĩario mũtumia acokete kwaria rĩ eke atĩ mũtumia ũcio tondũ nĩwe wathanaga rĩ oire kũgũrũ mbo. Baba nginya arĩ na baba akĩona thuruarĩ yake. Rĩu nake baba akĩmwĩra atĩ nĩ ũkwona nani ndute mũbuto, tondũ baba itũ nake nĩ wa Ngoma. Nĩ ũkwona nani ndute mũbuto, ona nani nĩ njiarĩte Wangari, nĩkĩ ũrenda kũnyonia? Kuu ndeng'eng'e kuu bafu. Baba akĩenda kũmũhũra. Mũthuri wake ndaragia, niĩ ti ni mũthuri ta ũyũ waku ũtaragia. Rĩu hau baba makĩhĩtania biũ. Rĩu baba ningĩ agĩthũkĩria, rĩu ningĩ nĩ atiga gũkũ nĩ aruma. Rĩu baba gũkũ nĩ athũkĩria tondũ rĩu ningĩ nderwo rĩu gũkũ ndũgwathana noguo arekaga gwathana, gũkũ nĩ niĩ njugaga. Rĩu mũtumia nĩguo augaga. Rĩu nĩ Father-ini Rũũ na baba wanyu, nĩ Mathaini Rũũ na baba itũ rĩu ũcio baba agũithirio kũgũrũ nĩ mũtumia. Mũthuri ndararia. Baba akĩmwĩra niĩ ndihana mũthuri ũyũ waku wathaga. Na atĩrĩrĩ mũthuri ndegũkania mũtumia mũkakuonia baba wanyu thuruarĩ. Tiga maũndũ maingĩ. Aya nĩ athoni. Athoni andũ. Niĩ gũkũ gwakwa nĩ niĩ njugaga. Ngai. Niĩ rĩ rĩu no igua. Rĩu hau ũthũ rĩu wagĩa hau. Ũthoni rĩu ndũngĩgũrĩka ũyũ. Na baba kuma mbere nĩ ũndũ nĩ aigua ndeto cia mũtumia ũyũ rĩ nĩ amũthuire. Na baba itũ nake nĩ andũ aya dictator. Haya rĩu ũthũ agotiga riri. Rĩu nĩ ndathũkĩirio. Rĩu nĩ wathũkĩrio. Rĩu niĩ ndathũkĩrio tondũ ndaruma ongĩragwo rĩu ndetagwo ũguo baba amwĩtire kuu ndeng'eng'e. Tondũ baba itũ nĩguo etanaga kuu ndeng'eng'e kuu bafu faguro ũguo na noguo amwĩtire. Rĩu ciugo icio cia mũturaga. Rĩu citia turamũtumia cia kamera nginya agetambwo. Na rĩu ningĩ akerĩhĩria nani niĩ ndarumagwo okaga rũcinĩ akarũgama. Mwarĩ wa mũthamaki. Taguo rĩ ndayũkire kũnuma niĩ ndikĩenyenyagio. Bunda wewe. Bunda ng'eng'e. O ũrĩa ciugo icio atũraga njĩtaga ciugo icio baba amwĩtire. Rĩu nĩ gwagĩkinyire handũ. Rĩu mũthuri nake rĩ nĩ acokirie agĩcoka. Niĩ rĩu rĩrĩa mũthuri nake okire nĩ wa kũheagwo ndeto nĩ nyina. Rĩu niĩ rĩngĩ ngathi ngarĩmia. Ngoka ngakĩruga kĩrĩa ndona. Rĩu nĩwona kana gakwa nĩ gagĩkuire rĩu ndĩna ciana ici igĩrĩ. Tũgĩkĩrĩa thĩna mũndũrũme ũcio nĩ acokirie akĩona wĩra. Na tondũ ũraigua nĩ ona wĩra rĩ baba itũ mũnyinyi rĩ nĩwe wamũheithirie. Nĩ baba mũnyinyi akorirwo nĩ ona wĩra wa ndereba. Baba mũnyinyi akĩnjũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ anyendete mũno, Wangari ũngĩenda ngũteithie atĩa? Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ heithia mũthuri wakwa license ya gũtwarithia ngari. Nĩ oĩ gũtwarithia itinga. Baba itũ mũnyinyi nĩ amũithirie license. Agĩcoka akĩona wĩra gwa taxi. Rĩrĩa onire wĩra gwa taxi rĩ niĩ ngĩaga kĩene. Akĩanjia rĩu gũtuĩka wahiki wa kũnyua njohi. Akĩanjia kũnyarira. Rĩu nĩguo gwagĩkinyire handũ niĩ ngĩcoka gwitũ. Rĩu niĩ tũgĩtuĩka nĩ twagĩtigana. Rĩu maica makĩanjĩrĩria mathĩna. Wona rĩu nĩ watigwo no tũrĩte. Rĩu nĩ wona kuma kĩambĩrĩria wendo waikara maica mega. Harĩa wona to ngĩikara rĩu nĩ ũgũkena rĩ. Nĩ wona ningĩ nakuo mathĩna nĩ mambĩrĩria. Mwanake akiuma ũguo ekwa nyina. Niĩ ndirĩ mũndũ. Ona nĩ erĩtwo nginya ndakanetĩkĩre tũgĩe mwana ũngĩ ningĩ ndigaciare rĩu ningĩ kĩũgũ kĩngĩ. Ũyũ gũtũihũrĩria ciũgũ gũkũ nĩ wona nĩ wa gũciara ciũgũ. Rĩu koguo mwanake nĩ agirio. Rĩu nĩ eragwo ndakagerie mũno. Rĩu ngwĩciria na ona nĩ athire ngwa akĩgĩa na mũhiki ũngĩ. Niĩ ngĩgĩikara nĩ twacokire niĩ tũgĩkĩhĩtania nake we mwenyewe nĩ ũndũ wa hiki acio. Niĩ tũgĩtigana. Rĩu niĩ twatigana rĩ niĩ nĩ maica ma gũkĩikaria ndĩ nyiki. Na ngĩcoka rĩu ngĩthi kwĩ mami witũ. Tondũ nakuo gũkũ kwĩ baba nĩ waigua rĩu ndũngĩikara nakuo nĩ mateso ma atumia yake. Na rĩu baba nĩ acoka ningĩ rĩu nĩ acoka rĩu baba ahikia mũtumia ũngĩ. Rĩu tiga rĩu ũyũ warĩ meidi. Ũyũ nake nĩ agĩa rĩu na ciana ciake. Acoka nake atigwo. Baba ahikia ũngĩ. Wetagwo Wambui. Ũcio nake rĩ ndaciaraga. Nake ũcio tondũ ndagĩaga ciana rĩ aikara rĩ akĩgĩra mwarĩ wa nyina. Mwarĩ wa nyina agĩũka akĩhikio nĩ baba. Nĩgetha mũciarĩre ciana. Na aciara nginya Wangari. Rĩu aikara baba wanyu aikara na atumia erĩ.
Rĩu na atumia erĩ. Rĩu nake ũyũ wa kerĩ ũyũ wa gatatũ rĩrĩa ahikirio ndĩ mami ndambire agĩteo kwa hikio warĩ nĩ ndi gwitũ watũtecaga. Nake rĩu karĩa atũnyuĩrĩirie no kwanyĩirio tondũ hĩndĩ ĩrĩa we wahikirio rĩ nake agĩtecwo rĩu akĩanjia ithuĩ rĩu gũtwenda. Nĩ ũrĩa atecirwo baba ndainũkaga baba ndainũkaga rĩu akĩonanga rĩu ona kaba anyitanĩte na ciana irĩkũ na ciana ici baba akĩrega gũcoka kũinũka rĩu maikaraga na mũhiki ũrĩkũ ũyũ rĩu rĩrĩa onake aikarire akĩona ndaragĩa ciana rĩ nĩguo athire akĩgĩra mwarĩ wa nyina na magĩũka agĩciara kairĩtu. Rĩrĩa aciarire kairĩtu rĩ nĩ acokire we agĩtunywo kairĩtu na we agĩcoka na agĩthiĩ akĩhika kũndũ kũngĩ no ndiatigĩire mũtumia wa baba kairĩtu. Rĩu ithuĩ rĩ twagĩikarire ũguo na Ngai witũ no agĩtũteithirie rĩu niĩ ithuĩ twacokire tũgĩthiĩ kwĩ mami na mami witũ tũgĩikara nake rĩu niĩ ngĩtigĩra mami ciana. Koguo mamu wanyu nĩ amenyaga kũrĩa arĩ na hĩndĩ ĩno yothe ũragerera mathĩna maya mamu wanyu mũtionanaga? Tũtionanaga. No igua wĩ kwa mũthuna nĩ ũrenda gũgĩkirĩrĩria ũratara mathĩna marĩa wonete kwanyu ũracoka ha ucoke rĩu ũgatara ona kaba ningĩ anga ũkĩũmĩrĩirie gũkũ tondũ at least gũkũ kwĩna kawĩyathi kanini tondũ baba witũ nake arĩ dictator gwake gũtirĩ wĩyathi na kũrutithio wĩra mũrarutithio wĩra ta ngombo. Hĩndĩ ĩno umire kwa rĩrĩ hĩndĩ ĩno umire kwa mũthuri rĩ kana hĩndĩ ĩno ũhikire rĩ nĩ kwarĩ na sister ciaku na brother ciaku arĩa nyũkwa arĩa magĩtiganĩte matigĩtwo nao matigirwo kwa mũtumia ũyũ warĩ maidi na maikara okuo matecwo o matikũhika rĩu matikwamba marĩ anini kaithe na nĩ ũraigua ndarĩ kanini tikũhika ndatigũkinya ndakinyĩte wa kũhika rĩu rĩ ũrĩa wanjokete nĩwe wahũrĩtwo nĩwe wathire na mami nĩ wanyita rĩu ũyũ ũmwe kaka kanini rĩ kaka kagwĩte cukuru rĩ nĩgoka hĩndĩ ĩmwe gakĩnjĩra atĩrĩrĩ Ngai nĩma Paulina itũ matũra baba aratũhũra nĩ gũka gũcukwo ũrĩa mwacukagwo ndeto cia maheni niĩ ngĩohia mũtumia ũcio wa baba bara ngĩthiĩ na hau haitũ ngĩmuohia ngĩmenya ndikũingĩra mũciĩ tondũ we nĩ wahikire rĩu niĩ ndĩ mũnene nĩ ndakĩingĩra ngĩmwĩra kwĩra atĩrĩrĩ ngoma ĩno wacoka kũhũrithia ciana citũ ũrĩa wahũrithirie no wona watũmire thiĩ ngahika kũndũ gwa thĩna ũtigane na ciana citũ ithome no ũtigane nao na ndiĩkĩrĩ o moragie nake akĩnjĩra atĩ ndũmoe mũthimũ gaikare nao ngĩmwĩra kũu atakĩrĩ gwaku na kũu nĩ kwa mami witũ gathũkia ka mũciĩ gokire gũthũkia mũciĩ wene ciugo icio ciake mũturie akĩrĩa kĩra baba atĩrĩrĩ Paulina arokire aranuma aranjĩta ngui akĩhenania baba akĩndũmanĩra ngiuka rĩu ndauma kwa mũthuri ndoka nĩ ndetwo nĩ baba rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ bana atĩa ngĩmwati kũu ngĩrwo njikare thĩ twarĩ riko haya ithe riko rĩtiko rĩa mahiga matatũ ũguo ahetwo cũrũ akaigĩra cũrũ haha ihiga-inĩ rĩmwe baba wanyu akĩnjũria atĩ ndĩraigua ũrarumire nyũkwa atĩa ngĩmwĩra mami witũ ĩrĩ muru nĩguo ndamwĩrire ndiririkana kana ndarĩ nda ya kana kau ndamũtuaga bunda ng'eng'e ũkaruma haya baba rĩ akĩnjĩra atĩ wauga atĩa ngĩmwĩra niĩ hatirĩ ũndũ ndĩramũrumire ndĩramwĩra tiga gũcoka gũteca ciana citũ ndũraga na mathĩna nĩ ũndũ wa ũrĩa atũtecire ngiuma gũkũ nĩgetha nganyitwo na hinya rĩ ndaumĩte tondũ nderĩtwo nĩ gũka kũhũra rĩu ndekere mũtumia wene niĩ ndũngĩhutia na rĩu nĩ ndeihũria baba akĩgũthithia gacũrũ karĩa karĩ na gĩkombe riko pa tondũ nĩ wa kũhiũkĩrwo na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩ ito ũcio wĩ thaburia baba wanyu nĩguo ndamwĩrire ito ũcio wĩ thaburia tiga kau gĩkombe nĩ kanini wagaiyũko kwa sufuria ndĩretigĩra thitima rĩu ndangĩngũtha ngĩrĩ wene niĩ ũhutie ndĩ mũtumia wene ngũthite niĩ tini mami ũrĩa watũraga ũhũraga no rĩu ndĩna bitterness ndĩna ũru mũingĩ haya baba akĩona anga nĩ ta ndagũrũka no nĩwona ndaumaga na nda no ndĩroneka haya rĩu hĩndĩ baba rĩ akĩona ta baba ndetĩkirie nĩ ndari ũguo onire tarĩ kũgũrũka ndagũrũka na ngiuma na ngĩthi kathiro ũndũ twarĩrĩirie baba akĩra mũtumia ũcio atĩrĩrĩ rĩu niĩ ũcio tondũ ndinamenya kana nĩ ngome nacio tatiganai nake na ngĩcoka rĩu gwitũ kwarĩ ta mũrĩmo ũrĩa na kũrĩa ndahikĩte nĩ kwarĩ mũrĩmo ũrĩa ũkũringa kamũkuru ũguo niĩ na ngĩcoka kũrĩa ndakiumĩte na kũrĩa ti atĩ ndĩona tondũ oiga ngĩrumana nĩ ũrĩa gwĩkwega no nginya ndĩyũmie nĩgetha ngũrĩre ciana citũ wĩyathi rĩu baba nĩ acokire hĩndĩ ĩmwe rĩ akĩnjita
ndiũ nũ werire baba ndĩ mũritũ baba acoke akĩhoreria ngoma akĩnjĩta akĩnjũria rĩu maitũ rĩ ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ maitũ ndĩrenda he ũndũ ndĩrenda ũnjĩre na tondũ we nĩ ũnjĩraga ma na ndũhenagia ndĩrenda ũnjĩre ma kũndũ gũkũ kaĩ gũthiaga atĩa niĩ ndarutĩirie baba rũgano kuma mũthenya ũrĩa mami athire maũndũ marĩa mothe tũhĩtũkĩire nginya ũrĩa my sister agwĩte cukuru ngĩmũhe rũgano ruothe baba akĩrĩra maithori tondũ baba wanyu ndamenyaga baba arĩrire maithori akĩmwĩra ona hĩndĩ ĩrĩa wangũthire nĩ ũndũ wa nyau ngĩkĩmũhe rũgano rũu ruothe akĩnjĩra waregaga kũnjĩra nĩkĩ ngĩmwĩra niĩ nĩ nderaga baba mũnyinyi tondũ we ndingĩkwĩra tondũ we baba wa mbere ndwendaga gũtũthikĩrĩria ndeto iria woka waheo nĩ mũtumia ũcio waku nĩcio waiguaga ũguo rĩ ithuĩ tũtũrĩte na mathĩna ona ũngĩkorwo nĩ ũgũraga irio na ũkarehe indo ciothe ithuĩ tũtiarĩaga ngĩmwĩra nĩ baba ndarwarĩte nginya gũkũ Keni nĩ kũrĩa gĩtheri kĩa mbembe nyũmũ kĩa white na nĩ twagũra na nginya mboco nĩ twarĩmaga cikahithwo cikendio no ithuĩ tũtikarĩe ngũkũ no ngĩaugire tũthĩnjĩrwo ĩno nĩ ngũthekie niĩ ndĩrarĩire ngũkũ yakwa ndĩgũrĩire niĩ ndirĩaga ngũkũ ona gwaku no njũke ũhe ngũkũ ngwĩre ndikwenda ingĩririkana hĩndĩ ĩyo ngũkũ yarugagwo tũkaheo tũtũ tũgũrũ tũkinyithie ikaneo kamwe tũmakinya tũtũ twa gũkinya thĩ my brother rĩu no aheagwo kega akaheo gakingo ũcio ũngĩ akaheo kamũtwe ũguo niĩ ngauga ndirenda nderagwo ndĩ mũtũrĩku niĩ ndarĩire ngũkũ rĩrĩa ndarutire mbeca ciakwa ũguo ndĩ mũtumia ũguo ngĩgũrĩra ngũkũ yakwa ngĩthĩnja ngĩrĩa ĩyo nĩyo ngũkũ ĩrĩa ndarĩire niĩ ona thaa ici nĩ ingĩririkana ũndũ ũcio niĩ ndiuga niĩ ona ngũkũ ti atĩ nĩ ndĩmĩendete nĩ ruo tondũ ũndũ ũcio nĩ ũtũraga ngoro-inĩ yakwa rĩu no igua rĩu nĩ baba nĩ akĩnyita rũgano rĩu acio kuma hau rĩ nĩ ndametĩirie wĩyathi na magĩkũra rĩu ũndũ ũrĩa warĩ kuo baba akiuga gũkũ gwakwa ndauga gũtikanarugwo irio nyũngũ ici igĩrĩ nyũngũ ĩrugagwo ĩmwe nĩ ũndũ wa ũmbagu ũcio wa irio tondũ wona rĩu nginya mũtumia wa baba mũnyi nake gũkũ rĩu acio a thutha rĩ at least matiagĩtecekire mũno ta ithuĩ rĩu arĩa akũrũ no rĩu niĩ na nĩ ndatecekaga mũno tondũ no igua he niĩ na my brother nĩwe mũkũrũ no kĩhĩti gĩa kwĩrwo kĩhĩ nĩ gĩgũtimatigania hau makĩaria rĩu ithuĩ ona twagunĩka rĩngĩ mũthenya gwathio rĩ twarĩ na mbũri tũgathiĩ na kũu nĩ tũkorwo tũkarĩithie tũgathiĩ tũgakama mbũri tũkanyua iria tũkaruga na mĩkebe he nyamũ twaruga nacio twakagia mĩaki gĩthaka tũkaruga manyeni tene kwarĩ manyeni na matunda mangĩ twetaga ma nũgũ ona rĩngĩ nĩ twaregaga gũthiĩ cukuru tũgathiĩ gũtinda tũgĩtua matunda mbũri citũ tondũ nĩ cia tũĩrĩ wamĩnyita ũkamĩkama ona rĩngĩ nĩ ũkũmĩkamĩrĩra ũkanua ũkĩnyua rĩu ithuĩ twagunagwo nĩ maũndũ ta macio twatũrĩte rĩu na mathĩna macio rĩu rĩ tũcoke rĩu kũrĩa rĩu kwa in-laws nĩ mwagĩtigana mwathiĩ kwa bunda rũgano rũu no nginya tũgĩthiĩ tũgĩthekaga tondũ akiuga gwĩ kũndũ kwa bunda ng'eng'e na rĩu rũgano ngwĩciria nĩ rũthiĩte wega na nĩ ndĩrakena nĩ rũgano rwaku na rĩngĩ naga rĩrĩa atumia mekwĩitũrũra no kũndũ ndũĩga gũtheka ndũĩga kũrĩra he handũ ũkũrĩrĩte rĩu ndĩ gũtheka tũratheka na maũndũ ma mothe no maitũ na niĩ tarĩu niĩ ndĩrathoma kaũndũ karĩho na mwĩrori njũĩ nake no arathoma kaũndũ karĩho tondũ ihiko citũ no menya thaa ici ihiko citũ itirarũgama ihiko citũ itirĩ na haro ithuĩ tũtirũĩte ihiko-inĩ citũ nĩ kuorotwo tu kana gũcokerio ũkaigua nĩ ahũra werũ rĩu inyuĩ angĩkorwo rĩu nginya irumi ũrarumwo na ũgakirĩrĩria no kandũrwo tondũ ũrona gũkũ tarĩ kuo kwĩna thayũ ũgakirĩrĩria tu na marĩa ũragerera mũndũ wa thikũ ici ndangĩgerera no ndũngĩ tondũ no harĩ ũndũ tũrarutwo niĩ nĩ ingĩenda kwĩra mũtumia o wothe ũngĩkarakara nĩ mũthuri waku ndũgatige ciana ciaku tondũ ithuĩ korwo twathire na mami witũ ona nĩ tũngĩathomire tondũ githĩ nginya mũndũ akaga gĩthomo tondũ nginya kũrĩa ũraikara ta wĩherero nĩ wega mũtumia onokorwo nĩ ũgũthiĩ menya ciana ciaku gacitigĩra ũ tondũ mwana nĩ atigagwo agĩteceka mũno na mwana nĩ ũkoragwo na ruo rũrĩa nenene no igua baba nĩ ahikanie no igua mami witũ nake nĩ athire rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ twatigirwo ha ithuĩ tũhana mũbira tondũ mũtumia ũyũ nake ndaratwenda ona nĩ atũragia mũraga gũthiĩ kwĩ mamu wanyu nĩkĩ na no igua nĩ twaigire baba tũtigathiĩ no koho biũ nĩ ndatwĩkĩrĩire mĩkana tũngĩathire na mami witũ mamu wanyu kũrĩa athire ndahikire mami ndahikire na mami nĩ ambire agĩthiĩ mami agĩthiĩ rĩ arĩ na nda
akĩgĩa kana rĩ agĩthiĩ agĩkoma kĩnjabi akoma kĩnjabi akĩaga mbeca cia kũrĩha akĩandĩkwo wĩra kũu wa gũthambagia thibitarĩ rĩu mami kũu nĩkuo nginya akĩhota kũrĩha thibitarĩ rĩu rĩrĩa ahotire kũrĩha thibitarĩ rĩ rĩu akĩanjia gwĩkomborera nyũmba akĩanjia gũthiaga thoko. Mwarĩ wanyu kũrĩa mathire nake we nĩ akĩgĩ no ko nĩ agwĩrire agĩthoma rĩu nake ũcio my sister rĩ arĩ na thĩna tondũ nĩ arwaraga kĩbaba. Thikĩrĩria we gũkũ gwĩtagwo New Day Housing Limited tũrakũrehera Summer Gardens Phase 5 buroti cio kũndũ gwĩtagwo Matu Kagonde. Buroti nĩ cia 50 by 100 kwĩna maĩ kwĩna macukuru kwĩna mathibitarĩ kwĩna thitima kwĩna very tight security na kwĩna maũndũ maingĩ mega na maĩ ma gũkũ nĩ ma borehole. Tũracendia cash money 250,000 warĩha kahora tũgakwenderia 280,000 nĩyo 280,000 ũkaigĩrĩra deposit ya 50,000 peke yake icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora. Mũgũnda ũyũ witũ wĩ mita 800 kuma Rami-inĩ. Wenda gũtũcerera twĩna site visit thikũ 2 harĩ wiki. Thogora ũyũ witũ nĩ hamwe na title warĩkia kũrĩha gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũkuongerera tũgakũnengera title. Wenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre namba ya thimũ 0705 972854 warie na Wambui kana 0722 751975 warie na Ng'ang'a. Oho no twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra newdayhousingkenya@gmail.com. Wabici citũ ci harĩa Thika Town, Garissa Highway, Mco Plaza, 2nd floor, room number 206, gatagatĩ wa Thika Gateway Plaza na Shell Petrol Station. New Day Housing Limited gũkũ nĩkuo mũciĩ. No nĩ acokire akĩpaci akĩhingana baba ahikia mũtumia ũyũ rĩu ithe nĩ ndakwĩra nĩ ahikirie warĩ maid gwitũ nĩ acoka ahikia ũngĩ ũcio akĩgũrĩrwo Naikuru my sister ũyũ rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ akoretwo auma kwĩ mami noka kũrĩ ithuĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa baba na ithuĩ no nĩ twambĩte gũtwarwo kũu Naikuru kwĩ mũtumia ũcio no ithuĩ twathiaga twahinga cukuru my sister nĩ ũndũ wa kĩbaba gĩkĩ gĩake rĩ ndathomaga rĩu mũtumia akĩrwo atĩrĩrĩ we nĩwe gũikara na Wanjirũ nĩgetha ũmũrorage rĩu Wanjirũ itũ nĩ ahinganire nĩ ambĩte akahĩa my sister akaumbĩka guoko riko rĩu kĩbaba-inĩ kĩu rĩ guoko gũkĩhĩa gũgĩtigwo tũhĩndĩ tũtheri rĩu ona kũndũ athire thibitarĩ akĩrengwo rĩu kuma hau rĩ nĩ acokire akĩhingana hĩndĩ ĩmwe ũtukũ ndakĩrĩ na wa kũmũgarũra no gũkua akuire. Kĩhurũka ũguo. Nawe rĩu rĩ nĩ mwagĩtigana na mũthuri mwatigana mũthuri ngĩthiĩ kwĩ mami ngĩtigĩra mami ciana ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba nĩgetha ngĩhote kũrera twana twakwa ngĩruta wĩra mami witũ nake rĩ nĩ athiaga thoko rĩu niĩ ngĩruta wĩra wa nyũmba no kana ndirĩ na gĩthomo rĩu tũbeca tuothe ndiakĩrehagĩra mami ngakĩrehagĩra mami ngĩikara ũguo o ngĩrutaga wĩra wa nyũmba rĩngĩ ngatiga ngoka ngaikara mũciĩ rĩu mĩangango ĩyo nĩ ũrona ndũrĩ na mũcimamo wĩ mara wĩra nyũmba ngĩanjia kũrwaraga gĩthũri nĩ ũndũ wa heho rĩu hĩndĩ ĩmwe rĩ nĩ ndathire thibitarĩ ngĩũria atĩrĩrĩ nĩ ndagĩtarĩ kwanyu rĩ no ũrwaraga asima ngĩririkana brother ya mami witũ rĩ yarĩ na mũgũnda Kĩnangobu naumire kũu agĩthiĩ Mombatha nĩ ũndũ wa asima ngĩmera mama witũ nĩ arwaraga akĩnjĩra tondũ asima ĩno yaku ĩroneka tarĩ ĩrĩa ya gũtiganĩrwo na nĩguo tondũ na he my brother ũrwaraga rĩu niĩ rĩ ngĩanjia kũnyuaga rĩu ndawa cia gĩthũri rĩu nona rĩu okorwo nĩ ũhoro wa heho rĩu ngĩrwo ũhoro wa heho ndigane naguo rũkũngũ maũndũ ta macio rĩu niĩ nĩ ndagĩthire ũguo nake mami witũ nona rĩu no aragĩkũra mami witũ agĩcoka rĩu nake akĩanjia kũrwaraga rĩu nona rĩu niĩ ngatuĩka rĩu nĩ ndĩramũrora mami witũ ararwarire nginya arakua pole nake akĩgĩa na arthritis pressure cukari na niĩ nocio ngoragwo nacio pole sana rĩu nĩkĩo wona thiaga ta nyinamĩrĩire nĩ ngoragwo na cukari na nĩ ngoragwo na pressure na nĩ ngoragwo na asthma nĩkĩo ndona ũroka na mask
tondu riu njikaraga na mask ni undu wa kuhihia ndakuhihia rukungu na kuma rira ndanjirie gwikira mask ni nyonaga ni ndeithikaga tondu kiria no riu thina uria ngoragwo naguo munene ni ndawa tondu no wona ndina cukari ni ndiragura ndawa ni nguraga ndawa cia pressure na ni nguraga ndawa cia ruo cia arthritis no ni arthritis yakwa yokire atiriri ngigwa hindi ndathondekaga juici ndahetoka blender ni mundu kona kundu ndithondekaga juici ngatwara riu nguite matunda ri nguitwo ni nduthi ri tukihingicwo ni ngui nake mundu wa nduthi he mundu wa mwitaga uguo ni atengerete akinguithia riu ni haria ndagwire ri ndaguthirwo haha na haha thungu ino riu tondu thungu niyo yonekaga muno ri haha hatiambite kumenyeka no hari hairite ci no ni ndaigua karuo ka muthemba riu ndathi guthecwo tondu kironda giki ndathiaga muthenya kuohorwo na kuohwo o muthenya kuohorwo na kuohwo kiari kironda kinene muno na kuguru gukaimba riu niguo hindi ria ndarikirie guthecwo cindano icio ri riu haha niguo ndamenyekire ndina thina ngikoma utuku umwe uria mundu athia kwigarura ri ngigua ndingihota gukoma ndingihota kurugama ndingihota guikara thi riu no ta njikarire ta ndi riera-ini ngita he mwanake wakoragwo na chemist ni ndari na namba yake tondu ni ndaguraga muno ndawa ho akinjira reke njuke agiuka agitheca cindano ya ruo gutanakia ningi ngimwita ringi agiuka agitheca akinjira mamu rucio ri uroke thibitari ndigugutheca cindano ingi aya niguo ndathire thibitari guthie thibitari ri kuhurwo mbica ri ngioneka ihindi riri ria hip joint ni rirekanite uguo riu ni ndagikomire thibitari ngiamba ngithondekwo magicoka riu magikinjira riu ri nyambe riu nyuage ndawa riu ngitura ni undu ndire na mbeca cia guthondeka uria kwagirire ri na riu ndona ndikire na hinya wa guthi guthukuma ri riu ni ngituraga o ndaigua ruo ngameria ndawa rira ndehirwo muno ri ngagithie thibitari riu maisha macio ni ndurite namo. Pole sana. Ciana cieko mama? Riu ni ri ni ndatigirwo na ciana igiri ni ndakwira mwanake uria mukuru ri gutire nie mwana wakwa waikarire wega tondu ucio mukuru ni cie barua o hari ona ndari ati hari angirwo ni ha ucio ungi nake munini ri nake ni anyuire njohi icio urona agituika kindu useless no ni njira ni njui Ngai muthenya umwe no akamuteithia. Wow. Hey, mam ni wega ni rugano rwaku na ngwire pole ni maciogereire na no nyende ni ngukuhe kanya waririe athuri na atumia tondu riu we ni ugereire maundu maingi muno no kona nginya maumirira haria maumiriria muturira waku na ciana ciaku ito ta riu riri baba wanyu korwo ndathire kuhikia mutumia ungi ri ka family kanyu no kone angihotire kumuthomithia na kumuiga wega niguo no riu tarora nginya umuthi uyu ri baba wanyu koragwo ku na ikuru ni muthia kumona ni mukuru muno ena miaka 85 ari riu na atumia aria atatu kana eri ni makuire acio eri aya eri mokire ni makuire na mbere ya mami nake uria meidi ni wambire agikua uyu ungi nake wake riu mwarĩ wa nyina agite mwarĩ wa nyina nake ni akuire riu agicoka riu ena uria ahikirie riu uria ukimutithithagia ukuru turi arika rimwe nake kuguru ena muhiki number 5 niguo ena muhiki number 5 number 4 tondu he mami he uria wari meidi he ucio warehete mwarĩ wa nyina na riu enake hena mamu wanyu hena uria wari meidi hena uyu ungi na mwarĩ wa nyina na riu ena muhiki namba 5 niguo ena muhiki namba 5 no wona baba wanyu ena muhiki namba 5 thaici ri ona ndoĩ kana ni mari ciana hihi niguo inyuĩ korwo ni amurorire wega korwo ni amuthomithirie ri ni mungihotete kumuiga wega no riu na inyuĩ ri no guthinika murathinika no kugieka muragieka na maisha manyu tondu baba wanyu ndamurerire wega riu njiraga eroreri atiri tutirehaga rugano guku nigetha o tuheane rugano ni nyendaga mundu agathoma maundu meri matatu ito taru ithuĩ ri turatuika athuri niguo ni ndathoma kaundu ka riri ingikana hikania nde mutumia ri thie ngahikio ngiri ona ucio ndigakwo ndi guaranteed guikara nake no ngamute na hikio ngi no ngi na ndigwo itari handu tondu kega take gatithiraga aigua tondu ndire
handu ingiumirira kana ciana cingindara no ko mundu hota guthingata mutumia wake uria wa mburi uria wa tene ri ona kuoma momena kuo manyita wega ri he handu makaumirira niguo mugunda ta ucio wanjira agurire na ikuru ri ni mamwanyu gikaraga kuo mungire handu mungita hanyu niguo no tarora atiriri oho atumia nao marania atiriri guthuguthukia kihiko kiene ni uru muno na kirio matunda kirarehe tondu ariri atumia cio wanjira makuire mbere ya mamu wanyu niguo makuire mbere ya mamu wanyu no matiaikarire wega na reke ngwire undu umwe tondu inyu arume ni muriganagirwo muona mundu ni ati ni wanjia kuona tu mbeca mami witu baba twiraga makihikia mami makomaga thi nona baba itu ni wandigwa na ni wangoriai nyina na ithe makuire mari anini magitigirwo brother ya ithe akimahura baba twiraga maritwo ni ndutu guku nginya guku ndutu timate magwo nginya maru nginya mate magwo nigetha irutwo na ciana icio ciao cigana tondu na ta brother ya baba iho ya gatagati-ini yakuire uraru gacokete baba ati kanyugutitwo guo tondu twatigitwo twetu nini ucio gukura baba witu munyi twari ndogo nake nerega gukua nacio Ngai ni amuteithitie na agathoma na agatuika na yani ni athiete Bible school na agituika reverend wa assembly kau kamwe gaikirio guo ona ucio ni ndirikana baba ucio munyinyi witu tondu etagwo Maiko akiaria ri aragia tena migambo iri wa mundu rume na wa mwiritu te tondu tumikimero tutu twake ni twahingicanie twa voice riu ri ni ingienda kuga atiriri mundu ndakanariganirwo ni haria mumite na mutumia wa kuria mukuru tondu mami witu makomaga thi mami witu oka ahikira mundu wina ciana ciao nini baba itu ucio munyinyi aruithirio ni mami witu niwe wa murugeire na maikaraga nyumba imwe tondu baba ndari no hoti wa gwika ati no waigua nakuo kuria mathie kwa brother ya nyina baba itu kwa mama wao nake mama wa muingata baba erereire kwa mama witu brother ya mami na akiriganirwo ni macio mothe na akingata mami nona uguo mundu ni kwenda kiririkano ni kindu kiega muno tikaga kuriganirwo ni haria muhitukire na mundu tondu baba itu koni aririkana mahitukire na mami umuthi baba itu mangire andu atongu muno no ni ariganirwo ni macio mothe na akihurunja mucie ni undu wa kiugo thikati kiriganiro no toturika ni undu wa kiugo thikati nikio giatuma muthuri ucio ciana ciake itore na thina inyaririke mamu ni undu wa rugano rwaku ri ni njui tutiagite mwiroreri haria ungenda gukohia gikiro aigo support ni njui no wariria kihiko ki haria rika ritu inini ni raremwo ni kuhando kihiko ni undu wa uria kuhiuhire ni undu wa mathina na angi kwaga kuruta mawira angi no kwenda makiria kwa kuiganira ni kiria mundu arona akoni arume makenda hiki makiria na wahiki makenda mbeca makiria akon mundu aiganira kiria heo nikio niguo ni njui ni marathoma makona atiriri onao haria makaumirira mundu agakunyitirira mundu uria mamenyanite nake riria tari kindu niguo mundu amujania nake ni wega kumuteithia akoni muthuri umuteithia twike muthuri waku na akoni mutumia umuteithia twike mutumia waku no ti kumutiganiria uthie ukambambike na kuja no igwa atumia aria mokire thutha wa mami wa Paulina aria mokire thutha wa mamu wa Paulina othe ni makuire mbere ya mamu wa Paulina kumaanisha atiri ni kuri Ngai matu-ini urihanagiria nao baba wao uria watigite mamu wa Paulina nake no igua riu hari ikarite ri ndari ciana cingihota kumurera kana kumutungata no atungatirwo mutumia uria ahikirie mutumia namba 5 na ko maturanite na mamu wa Paulina ni mangiri mbere handu hanene muno tondu mamu wa Paulina ni amukirireirie riria atari kindu Paulina kana nyina wao nyina wa Bita ni ngwenda utuhe namba yaku ya thimu ni undu wa mwiroreri he mwiroreri ukiuga atiriri mutumia ucio ni andeithia muno ni anjira ciugo cia bata muno ni athekia ni anderia ni tondu kuri marira nawe kuri matheka nawe ni athekia ni anderia ni no nyende ndimugurire ndawa kana ndikimugurire kamutu kana ndikimugurire kindu na ma andu a Ngai ngwiraga ndakurehera mugeni guku aiko no athoma kaundu kana no igua ciugo cia mundu ucio ni cia gwaka ndugetikagire ithio guo ugatap kirathimo giake tondu mutumia ni ta mami witu ugatap kirathimo giake na itha kumugurira gacukari kamutu kana na mbeca icio cia ndawa thibitari ri uthiaga ri thibitari thiaga riria
ndithia thibitarĩ maita maingĩ niĩ nĩ kũgũra ngũraga ndawa tondũ rĩu nĩwona rĩu gũthiĩ thibitarĩ ũrendwo mbeca na rĩngĩ ndũrĩ rĩu niĩ kaingĩ thiaga kana rĩu ngathi ta haha dispensary ngathimwo cukari ngathimwo na tarĩu gũthimwo cukari ndĩhaga 120 nĩgetha menyeke ũrĩa ũhana okorwo nĩ pressure rĩngĩ ndagĩtarĩ tondũ nĩakĩnjũĩrĩgĩrĩra njĩra kũndĩhia kĩbaũ no rĩu thibitarĩ rĩu thia rĩrĩa ndaigua mwĩrĩ nĩ weha kana rĩu rĩrĩa ndaigua kũgũrũ tarĩu kũgũrũ gũkũ he hĩndĩ ndĩrerĩtwo no thondekwo no rĩu nĩ ũndũ wa kwaga mbeca rĩ arabu he mbica ndĩrathiĩte ngahũrwo marauga atĩ rĩu thĩna ũyũ wa haha rĩu nĩ ũthamĩte ũgoka haha mahĩndĩ-inĩ haha hena tũdiski haha spinal cord-inĩ nĩkĩo ũrona rĩu nginya ndĩrathiĩ ngungĩte rĩu ndĩreragwo no thondekerwo no rĩu nona gũthondekwo nĩ mbeca niĩ ndingĩhota gũciona rĩu niĩ ngaikara ũguo na mathĩna ngera Ngai akĩndeithie wĩra harĩ ũndũ wĩkaga rĩu niĩ ndanaiga wĩra tũingĩ tũkarema tondũ rĩu rĩ ona warutwo ũmũthĩ rũciũ kũgũrũ nĩ gũturire ũkahinga mũthenya ũyũ ũngĩ ningĩ gĩthũri nĩ kĩhinganire cukari nĩ ũhaicire rĩngĩ ũkaigua ũtinda rĩngĩ ndũnona mbeca cia ndawa ciothe rĩu nona rĩu mathĩna ta macio nyũmba nĩ gũkombora kana nĩ gũkombora ũrĩhaga atĩa nyũmba ndĩhaga 2,500 tondũ ndonire ngĩcaria karĩa rĩngĩ ndagĩteithĩrĩrio nĩ mũrata rĩ ngũkĩhota kũrĩha na he handũ itekũrĩkĩtie he kiugo ngwendaga kuga my brother ũrĩa wĩho mũnini rĩ ũcio mami witũ andĩkagwo thibitarĩ amũgĩa rĩ Kĩnjabi nĩ ahĩtũkĩte standard 8 na akahĩtũka wega mũno no mũtumia ũcio wa baba rĩ ũcio namba 3 rĩ augire mwana ũcio ndangĩthoma na mwana ũcio witũ ndarĩhĩirwo gũthiĩ secondary na nĩetĩtwo rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ona wĩ mũthuri tondũ wĩna hakiri rĩ tungata mwana waku tondũ mwana ũcio witũ rĩu aroka na ngari rĩ angĩrarũgamia ha baba witũ nja wona ũndũ ũcio nĩ ngoragwo na ruo mũno tondũ my brother hĩtũkĩte wega mũno na ithuĩ tũtiarĩ akĩgu cukuru twarĩ ũgĩ no tũtiathomire rĩu ũguo mũndũ amenyaga waga gũteithia mwana waku nĩ mũtũrĩre waku wathũkia tondũ mwana ũcio waku nĩ ũngĩgagũteithia no ko baba wanyu rĩu agĩikaraga maica mega mũno tondũ mũngĩmuoete mũkamũiga wega piũ no rĩu rĩ nĩwona niĩ ndĩna mathĩna makwa ona ndĩrenda ndĩracaria wa kũndeithia rĩu nĩwona okorwo nĩ ta maicani ũcio mũkũrũ ena ciana no ũcio nĩ ũkũmũcũthĩria na nginya ona rĩngĩ gwake aroiga kũria kana wĩna kĩndũ nĩ marararĩra wĩra nĩ wagire nĩwona ũrĩa bũrũri ũhana ũrategemera tiga Ngai witũ okire akũiguĩre mam tũhe namba ya thimũ namba yakwa nĩ 0704 751 481 ta mĩcokere rĩngĩ 0704 751 481 ĩrutaga rĩtwa rĩrĩkũ Paulina Wangari Mungai Paulina Wangari Mungai mwĩroreri ĩyo nĩyo namba ya Paulina Wangari Mungai ũrĩa nĩwe uma mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ na ũrĩa watũhe rũgano rũu ruothe niĩ no nyende wĩ hau angĩkorwo kĩhiko gĩaku nĩ kĩgũthiĩte ihiga kana wĩna ũndũ o wothe ũngĩenda maitũ witũ haha agũteithie either kĩmeciria kana mwaranĩrie tu akũteithie nĩgetha maũndũ maku magĩrĩre no mwarĩrie akwarĩrie ta mũciari agĩkũgaidi haha maũndũ merĩ matatũ no ũkĩmũrie mami gwakinya haha mwathiaga atĩa kana mami niĩ hana nginyĩte haha nganogio nĩ maũndũ merĩ matatũ ũkũndeithia atĩa mũtumia nĩ njũĩ no agũteithie na nĩ njũĩ maũndũ no matuĩke ma kwagĩrĩra mũhũrĩre namba ya thimũ ũngĩenda kũrĩhĩra Paulina thibitarĩ mũthenya ũmwe kana nyũmba yake no igwa nyũmba yake ndarĩhaga goro nĩ 2,500 reke Ngai atũteithia matũ support mũtumia ũyũ niĩ no nyende kũigua mũtumia ũyũ akiuga nĩ aratheka kana nĩ arakena kana nĩ arahota gũtembea mũtumia ikaraga na mask all through nikio ndĩrenda kũmũiga haha mũno ndĩmũigĩte haha kahinda ga ithaa igima koguo no nyende mũno nĩgetha tũgaikare mũno kũgĩa rũkũngũ kana kũgĩa rũhuho agĩcokie mask yake nĩgetha tũtigatige ningĩ nĩ akĩhotwo nĩ asthma kana maũndũ mangĩ nĩ ũndũ ũcio mũroreri wa Mũrori TV niĩ nĩngenaga inyuĩ mũtũroragĩra na ngathĩ ona mbere gũkũririkania atĩ ũmũthĩ nĩtũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya mĩgũnda ĩtagwo New Day arĩa marakwenderia mĩgũnda mwena wa Sagana mwena wa Matu na mĩena ya Jos kana kũndũ kũngĩ kũingĩ o mũgũnda ũrĩa size ya mũgũnda ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda kana nĩ 50 by 100 kana nĩ ĩka cigana andũ aya gũtirĩ mũgũnda matarĩ kana nĩ mũgũnda wa mbeca cigana wa mamirioni ma mbeca kana nĩ wa ciringi 100 rĩa kuma 50 150 naki no kũigĩrĩra tũbeca tũnini tu icio ingĩ ũkarĩhaga o kahora nĩ ũndũ ũcio we ũkoragwo wĩ nja wa bũrũri mwena wa Saudi mwena waku kana kũrĩa guothe ũngĩrĩ nĩ wega kũigithia tondũ mĩgũnda nĩ ĩrakorwo na rate nene mũno na no kũigithia namba ya thimũ nĩ ũkweke nĩ njũ nĩ koretwo kĩgera house screen ya thimũ yaku ya TV hũra namba ĩyo mwaranĩrie mereronire kwa Mũrori TV gwĩtuĩka mena mĩgũnda yothe na ngĩrĩkia kuona no advert yao nĩ ũkwegecera haha nĩgetha wone mĩgũnda ĩyo ĩrĩa developed ũrĩa kwagĩrĩte ũrĩa gũthakarĩte
winyitire handu wigithirie handu haku ni undu wa rucio rwaku na ciana ciaku ni undu cio kuma Comrade TV ni manyende muno Majitaga Maguo Muthoni aka Jefferson na ningenagio muno wi hau wina rugano rwaku ndukihurire thimu twaranirie tutwike wikara thi twike rugano rwaku na Ngai mwe atuhotithie muno makire undu cio reke tuone migunda uri hana na tuonane muthenya ungi. God bless you. Yes, aha! Goko gwetagwo New Day Housing Limited. Rekei ndimwire goko gwetagwo Ndovoini na Ndovoini twina project eretwo Summer Gardens Phase 4. Rekei ndimwire goko broti cito ni 50 by 100. Kilomita 8 kuma haria hetagwo Joska. Broti cito no rihe kahora na no rihe cash. Wariha cash urariha 395 icio ni 395,000. Wariha kahora ukariha 430. Deposit ni 50,000 yani 50,000. Balance ukariha na mieri 6. Bei ino ito ni inclusive ya title D na maundu mothe. Kundu guku kwina mai, kwina thitima, kwina mathibitari, kwina mashukuru na security ni very tight. Wenda kwaranaria na ithuĩ tuhurira namba ya thimu 0705 972854 warie na Maboi kana 0722 75 1975 warie na Ng'ang'a. Oho no twandikire email kuhitukira newdayhousingkenya@gmail.com. Wabici cito ci haria Thika Town, Garissa Highway, Mco Plaza, 2nd floor, room number 206, gatagate wa Thika Gateway Plaza na Shell Petrol Station. New Day Housing Limited. Goko nekuo mucii.